Senator. Mundu kwenda mheshimiwa KK kijana msafi. Wewe unaona ta rege mundu tokene ta Rigathi wa Gachagua tondu mwena renda akiona muno ukimuhu nita kumuha muno akiuha muno mundu kene ta Rigathi wa Gachagua ni mundu kigene ta Kalonzo ndui mundu wina maithora kiragwo tazama na no tuwiko field icio na mundu kigene ta Rigathi wa Gachagua ni gitenia kuheana mwerekera wake mwaka mweru no nake ne kwa yumeria mundu ungi ukigene ta Matiang'i na andu aingi rongerera social media nginya guku kirima ni riu ni mambie tuga haha uyu ni tapea uyu sasa naweza patia hapa ndipo no menye mundu Matiang'i oikaine ta Matiang'i ni oikaine muno kwanja nginya ni Gen Z umenye ni Gen Z ni mamikithagia kigeranio koguo ari minister wa education na in fact ona hindi ya demonstration ni mauga marenda Matiang'i ni ukona mundu ta Matiang'i Rigathi agikiuga ni u na Matiang'i ona tweherie Uhuru hau ona tuge Matiang'i ndanoka na mundu okeguo wike tuge Matiang'i ni agiuka ni we uyu na ringi obvious no agikona andu agiko nao ni ukona ta kura cia kirima igikigayuka na andu makiuge Gachagua ni agitwara gwikara Kalonzo tiramwenda kura cia kirima itigayukanaga na itiri hindi igayukana na ndikuona ikigayukana tondu na 2022 citikigayukanire 87% cia kire block and only 30% was scattered and 87 cia block tutikiuga ndo cio ni agayukanu tucoke turania atiriri Matiang'i ri ni ara qualify gutuika president wa Kenya turania atiriri wa mbere ni mu Kenya ni ara qualify wa keri na gibandi ni ara qualify wa gatatu na degree ni ara qualify koguo tobe tweherie doubt gukoro akiuga ni ara gutuika president wa Kenya ri tobe tugithania atiriri he qualifies undu wa keri hena kindu enakio Ruto atari Kalonzo atari na aria othe makao makihuranira magiko matari Matiang'i ni ari kindu gitagwo fingerprint ministry othe anakorwo agitungata eta murugamiriri wayo ni koragwo na fingerprint cia Matiang'i tungiuria Kalonzo tondu atwikite minister kwi ministry ciothe cia Kenya hindi ya Kibaki na tutirakimurana hindi ya Moi ri ungiuria riga simwe uwe kaundu ono muthi utugaga Kalonzo uwe kariko Kalonzo kwa gutwara mai kamba-ini o kariga cio kamwe tu Kalonzo anakorwo minister thini wa thirikari ya Moi na ya Kibaki hakwi ministry ciothe no agano ministry ya interior na tari akorwo akinyitirira ministry ciothe anatungata he kaundu kamwe uwe nginya umuthi ni riga cia Kalonzo ni ndigeririkana no ni tondu gutire tete ndungiririkana ni tondu gutire korwo ni kuri ni ungireka atia ni korwo ni kuri ni ungiraririkana koguo tuge gutire the same way na William Ruto gutire riga ona emwe mbunge kwa miaka 20 minister president umuthi koguo uteti wa William Ruto wa miaka 30 hati riga ciona emwe thaici tungiuga ekire ABCD no mundu gwitwa Matiang'i ri only for 10 years only thirikari ya Jubilee hidari minister of education kwina legacy yake hidari minister of ICT kwina legacy yake no watu move into digital migration wekiri atia niwe wa tongoririe program iyo minister wa interior na tungikega maundu maingire ndakira hire thigari cito uniform na kira Ruto wetu gucithondeka tondu enda kuya mbeca ikana mwanyita so gutire ministry ona mwete na fingerprint ya Matiang'i koguo ndaiga atiriri thini wa qualification ciake ena scorecard imwe iria aspirant aria mako magicirana nake ri matagakorwo nayo so iyo scorecard ikamwethera kura time ho nginya bathi cia cukuru haya bathi cia thukuru so scorecard iyo iramba ikamwethera kura time ho ikamba igoka atekete campaign kura icio ni iriku niki kiratuma Gen Z maige mekwenda mundu gwitwa Matiang'i ni tondu wa scorecard iyo ndiramwira uhoro wayo iramba ikamwethera kura ataritie nwanyita koguo constituency yake ri ira tungiuga a solid block constituency ya Matiang'i ri irabe kareho ni scorecard iyo no tungiuga voting block yake na ni irehetwo ni Gen Z na Gen Z ndukamaire kwa ukinya rigi 2022 Gen Z no koma na andu milioni yakwa 5 nwanyita uguo ena voting block ya andu milioni 5 aria mara demand we mwenyewe ni maila arugame gitiga president ona we ataugite twacoka twoka uhoro wa Mount Kenya kana ni ekunyitwo ni Uhuru wa Kenya kana ni ekunyitwo ni Rigathi kana ni ekunyitwo ni Kalonzo dini kimurona ta hena kiremithia ki ati Matiang'i matingita na Rigathi na Uhuru ekoro hau na Kalonzo ekoro hau dini kimurona ta gutangithio guo no guthio guo ni tondu wake 2013 Ruto arugamaga gitiga president kia makayo RP Uhuru arugamaga president kia magia TNA
Later what happened? Mokire makemaji. Yeah, umwe agika ati umwe agi step down. Agitikira gutuika munini wa uria ungi. At the end of the day manothe makioya thirikari. So Kalonzo Okokiwe nenda giti gia president ire. Matiang'i ni yumirie nenda giti gia president ire. Hau hatire handu haraiga ati matinginyitana. Umwe atuike president, uria ungi atuike deputy president. Rigathi wa Gachagua turamuheria tondu wa riri tutiramenya fate yake gathie ta igoti-ini. Nwanyita tutiramenya fate yake gathie ata igoti-ini kana ni agakirio kurugama giti. Kungituika ndagakirio kurugama giti ri, what will happen? Onake no nginya eta mutongoria wa ruriri ri, no nginya agathie na coalition iria igakorwo niyo andu aria ingi marenda. Na ni twaiguithanire tukiuga atiriri ni tuga support mundu wothe potential twita ruriri rwa Gema for as long as ndagakorwo William Ruto. Tondu William Ruto na angibatithio na cenjio maritwa ona hakora ngieruhe ona kumutho na muthanga wa iria ruhe hati undu ngiuka William Ruto tuthondeke nake coalition ya 2027 hau ambe wikiri uguo. So probability ya Matiang'i kureho Mount Kenya oke anyitane na Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta na Kalonzo wa Musyoka, probability yo iguru muno because can you imagine twina mundu gwetwo Eugene Wamalwa, twina mundu gwetwo Natembeya, tuna mundu gwetwo Cleophas Malala, tuna mundu gwetwo Matiang'i na battalion yake ya kuria Githii akina Senator Nyoka and the rest. Tuna Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta guku, tuna Kalonzo wa Musyoka na batoni yake ya kuria Ikamba-ini. Kira kingire tutikore thirikari-ini kio ki ai doi kiate ndu ona Uhuru akiri na raia makiri andu ingi take no ma thirikari no yakioirwo thirikari no yagethire no riu ri kire giatumire thire ona Kenya ni makiui no riu thaici ri o kire kingituma William Ruto acindure na kire giatuma acindure ya Kenya ni makiui ndirigwa andu makigana William Ruto na by the ya Kenya mutige mitugo ni mugana William Ruto muno overrate jamaa ni bure. William Ruto minus votes za Mount Kenya is nothing. Ni makani maheni. William Ruto minus votes is nothing. Gutire kundu angithie. Kwani akona kura zake kwa mfuko atani agethura. No, athurwa ni ya Kenya. Na no makamuthurukwo early in the morning. So for as long as andu akirema tutigathura William Ruto ri, he is nothing like anybody else. Hana tawe. By the way ati ndo ukirita naguo. Kana kura ciake ciari cigana hari milioni 7. No, kura ciake hari milioni 7 ciari cigana. Ciari cigana kura ciake hari milioni 7 ciari cigana. Imwe peke yake. So kura ukikia hizi kesi yo there, who is William Ruto? He is just a rare man from Sugoi. Tiudwana. So in this case Kenya ni maraiga. So anayo mambo tu. Yeah, he will be a rare man from Sugoi minus of votes is nobody. And 2027 by the way twa mutunya kura citu ri. Mugaka mutunya okagero no mundu ungi ure tukatua muthamaki. Ni kura cia Kenya tu mundu muthamaki. So history ya overrate mundu mukona ta he miujiza kana kia magiriga. Gutire kia William Ruto akaringa. Ati ahoera kura ngiriza no sikinya milioni 20. It cannot happen. It is not doable. Twaina Moi hindo na tutiare gatiba cia taragwo oria watongoria ona wacinda ne mwe no watangathagwo giti ndikana wanyita Moi ari na chance njega muno ya kuya kura 202 tondu gutia kire katiba hindi yo no wanyita umuthi twina katiba iria koragwo iria heanite mutaratara wa uria president atuagwo. President ni mutaratara wa githurano na ni mutaratara ukoragwo muruto muno na ni muonire 2017 githurano gikanjo kuria Supreme Court tika undu kahuthu hena possibility ya gukiriria Ruto giti-ini we akire kura cirauga karema mwa muikariria hau ari ngai William Ruto ti ngai wa muikarire giti kiu ti mamu wao ti mutumia wake ni kura cia Kenya. So we haria kura cia Kenya ri he is nobody. Ndini ki mutuma mwana ndini ki tuma andu mwana Ruto tari mundu wa bata kana tari mundu munene kana tari he miujiza ngika hakuna miujiza tafanya tutikamuthura ndi wa mbere by the way for information tugathura mundu ungi ona ungiamba kumulika na aria maraiga tani ri aria maraiga tani turaingi andu ayothe me haha uguo ngimoria ri ona maraiga batikamuthura kura gake rutako na hari milioni cio mugwanja hena yakwa mutonda ndamuikiire na ndikamunengera so no cigutiruka so Kenya matige uhoro marenderio guoya yangikiruta wira William Ruto minus Kenyans vote is nobody, is nothing. Hakuna mahali anaweza enda ndire kia magiringa ngina aturutira wira biu kwa wira araruta miaka iri hatiri undu araruta wira uriko wira ni akuruta ndu wira wako ya ni akuruta ucio tuicua ni akuruta wako ya ni akuruta. Number 2, Akenya gutiri hindi magitikira kugeria kunengera William Ruto tamu ya keri angikorwo ya mbere aturagira ciana tari ngukui imwe mune ya keri na ndakamubatara ringi cia tachinja hadi wazazi tutingitikira tuwezi kubali tuwezi nderetie no ndirona tugithie tukimirikiririe tondu tugaga uhoro wigi uteti ona tungieria thaici turoke rucio na rucio ruu rungi tutingirikia
koguo tũgũthiĩ tũtirĩhĩte na he kĩũria nguonete handũ ngĩũrio tũrĩ o haha na harĩ event yarĩ kũrĩa Kĩmorori na rĩu thutha wa event ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya nĩ arakĩyumĩria na aragĩkiuga maica make makĩrĩ hatĩka-inĩ mũno na aragĩkiuga ndakĩrĩ handũ hega maybe nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa akĩaririe kũrĩa. Hihi Ngaruiya nĩ sympathy nake kana no gĩkwa gĩethwo kana nĩ gwethwo aragĩethwo? Ngaruiya no mĩnyonyo gũtirĩ mũndũ ũngĩetha Ngaruiya angĩkĩmwethera kĩ angĩmwethera kĩ akĩrĩ mũteti wa kũrĩa mĩnyonyo na kwanjia gwetha sympathy ya kwenda kũingĩrania na maũndũ marĩa Gachagua akoretwo agĩka. Koguo niĩ hakwa ndirona mũndũ ũretha Ngaruiya ona tarĩngĩ ona matieroreire no kũigua maiguire akĩhoreirio thitima atirĩ thitima ciahoririo andũ acio na matũmagĩra generator nĩ ndarĩ kũu matũmagĩra generator kũu na gũtiarĩ na thitima nĩ kũhoria ethaga o kipindi gĩa gũka rĩu ere andũ nĩkĩ kĩratũmire athame mwena ũyũ athi ũyũ ũngĩ rĩu no mũndũ wa ingĩmwĩta attention seeker no attention aretha nĩguo onekana mwena ũrĩa nĩ he mũndũ ũkũmũgweta na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũgweta